Matongoretio ni senata wa West Pokot John Lonyangapou hamwe na muhuraniri wa giturwa kia ubunge gia South Pokot na tigiti wa kiama gia KANU Stephen Kolimuka. Atongoria nimoritie thirikari gutigira na ugitiri wa kuigana mbere na thutha wa ithurano. Senata Lonyangapou rĩu ũrongoreirie giturwa kia ugavana kia West Pokot augite ati ni amakĩtio ni mĩario na mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo ni ateti matiganĩte guothe bururi-ini. Wenye wako na mkosi na mkasa ya kusumbua watu waweze kuitwa wa report na waseme mbona wanaendelea na fujo sana. Mwena-ini wake Kolimuka augite ati thirikari ni yagĩrĩirwo ni kugathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo ni kurumirirwo na gukinyũkĩria ikinya rĩa kĩwatho atongoria maratheremia ũteti wa rumena. Watu wengine wanapeana ripoti ambayo si sawa, wakitaja majina wengine kwamba hawafai kuchaguliwa ama kuchukuliwa kufanya hiyo shughuli. Hiyo maneno hatutaki. Hatutaki mkono yoyote ya mwanasiasa katika hiyo shughuli. Oho atongoria nimoritie rĩu nao kuuma kaunti-ini yo matige kuingira mihango ya kamiti ya IEBC na mareke rute wĩra wayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa Gatua Ngugi wa Gatua.